standby. Na you are all very, very smart. Thank you so much. Na anake othe me haho guo ni anake gathirange makijira ni anake matare megeria mucie ukarema cio ni ciugo iria manjiririe ni gathirange ndi kane moyo mwanake gathirange ni kuga atia ndiui no riu ni ndikire ho njuge oguo moiga niguo kuri na maranjira riu mwaka ni mekwenda gukorwo mena andu katuo muranjirire kamuretigira nituo muranjirire jenga manajikana cieko bete right tuthie mwena uri ungi ni ana kenyendete na nitumwendete muno na ni tondu wa wira mwega mwena uri ungi ndira tuthie my sister unjirire witagwo Cicilia Cicilia wa ngui mwe Cicilia wa ngui ri wethaga u yethaga mami witu na bado no ndiretha mwana wakwa last born tabo njirire atiri Cicilia tondu wanjirire baba wanyu akwira ati mamu wanyu ni akuire ri riu ne wonire kaburi ndire ndona na kaburi ona ndire ndona mbica yake na ndafuatirira muno ri akanjira ni ndiracera cera niki kiratuma numirire muno tabo njirire atiri tondu we ukirite oguo ni urona ni ate he undu uyu ri wiciragia atia ni ngiciria ri ngiciria nyiru nyonaga ta yani ringi ni amuragire kana ringi akimuherithia akinyita njira ndiitikitie ni akuire ona ndindetikia ni akuire ona muthenya mundi ndetikia gikuo giake akwirire kioimanire naki ni gwicina ecinire ku na maguta ma tawa ku kioro gia starehe niguo njiraga niguo akwiraga baba wanyu eho baba itu eho ekurutha ici gicagi ku keno riu ni mwarangagia riu ni wakigimarire ni twarangagia twaritie piu ni uramuria ni uroka kwa njanjo ona gutire ona undirerire uroigire umire oro uguo ruo ruriaga mwene ona mutimia murata wakwa etagwo Wakaro no ndathire ngirira cianda-ini ciake ngimuhe uhoro wothe ngimwani ndina station nditu ndina maundu maingi ngereire muno na bado no ndiretha kana gakwa korire last born kogo turetha mamu wanyu turetha mami na mwana mamu wanyu niwe witagwo Hana Wanjiru uria wiguaga oimete Eldoret ngeigua hari andu ao oi hatiri ono mo sister ya mami Joy kana brother ya mami maritwa hatiri ndoiga maritwa hatiri muthurio baba wanyu etagwo atia etagwo Peter Gacwire Mwathi Gacwire Mwathi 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 Peter Gacwire Mwathi asikitie Ana Wanjiru agiciara kana getagwo Cicilia wa ngui na Francis Kamau Kamau ari oku Kamau eho niwe mukuru Kamau ri atuitwo Kamau atuitwo gukaitu wa mwena uriku kwa baba na baba wanyu aragitwo Peter Gacwire Mwathi etagwo Peter Gacwire Mwathi niguo kibande giake kiandikitwo kana Mwathi nowe Kamau Mwathi ni baba wao na ritwa riri Kamau ri ndio kuona your brother etagwo Kamau etagwo Kamau ni ndakorie brother yakwa gitwo Francis Kamau Francis Kamau ni uri woria ritwa riri Kamau ni ririku ni ndoririe baba ngimuria na Kamau tondu ni etwo Francis Kamau ri na baba wanyu etagwo Mwathi na baba etagwo Mwathi ri how comes kana kurathie ati akinjira mwana uyu ri ndimutuite baba witu baba wao ri na nona baba wao etagwo Mwathi ritwa ria mwisho we ndurani understand roria guka wanyu ri etagwo atia ritwa riake guka witu guka itu etagwo tuge guka itu ni ndimu ritwa riake etagwo John Mwathi koguo hatiri Kamau atuitwo guka ucio witu guka wanyu uri uciarite baba wanyu etagwo John Mwathi no ritwa Kamau riragiukira ha ni niguo ndakorire agitwo guo Francis Kamau rikuo guo haha Mwathi uyu
ndera kumenya kana nowe Kamau tondu okorwo tiwe Kamau ritwa riri Kamau rikorwo riumite na kuria kwa mamu wanyu riu hau ndio to ndakorire my brother agitwo Francis Kamau riu ri ohoro waku no muritu no hari Ngai ri gutiri undu muritu niguo kiro kia mbere turetha mundu gwitwo Hana Wanjiru niguo we waciaritwo mwaka uriku ni ndaciarirwo 1981 Kamau kanyu Kamau witå ngä igua rä aciarĩtwo 1975 kwa Kamau niwe mukuru niwe mukuru 1975 nawe wa 81 kana Kamau nä gå gagokä te rä u hau ndingä hota kå menya tatä njigua å ciru niwe my brother rä u gakana nä kå rehwo nä gå ka mokä te na mamu wanyu rä u hau ndingä hota kå menya no baba ahä å horo å cio aregaga gå kwä ra nä ki nä aregire gå kanjä ra njä raga å gå nä ahikanirie ndarä ahikania na nä gwä kwarä ria andå arä a makä rä wendo-inä tha ici na arä a wendo wagä cokire ningä å kä gagaya mwana nä aheo information na bitterness ĩyo ĩho gatagatä ga ciari reke ĩtige kũingĩra mwana-inĩ reke mwana aheo information athiĩ ageke ũrĩa gwĩka nayo na mũndũ gwĩtwo Peter Gacuĩrĩ Mwathi please tia kũherithia mwana ũyũ rĩu ona nĩ atuĩkire mwana mũndũ mũgima rĩu onake githĩ ndũrĩ na ciana we ndĩna ciana ndĩna ciana na mũndũ wa 1981 ndĩrakĩona nĩ ta Wambui wa my sister na Wambui wa my sister nĩ ndonire akĩndehera kana hau karanjĩta guka nĩguo ndĩna ciana ndĩna ciana 4 na kau ka mũico rĩu nĩko ndĩretha tũnakongereire station nditũ rĩu rĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Mwathi nĩ agũthie ngoro akũhe ũhoro wothe rĩu nĩ atuĩkire mũthuri rĩu na nĩ akũrire mũno rĩu nĩkĩo rĩu thiĩte na mbere ngĩhĩkanaga na ũhoro ũyũ no ndamwĩraga baba station ĩno yothe ngamĩrĩkĩria Kameme-inĩ kũu nĩkuo agakwĩra atĩa wamwĩra ũguo agakira ona ndamũndaragia ndeto icio no kuma umagara agakira athuri arata a Peter Gacuĩrĩ Mwathi areriai mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ athia ciama cia athuri rĩu nĩ ndaiguire nĩ acokete gũthiĩ ciama cia athuri athuri acio matigĩikarie mũthuri ũyũ thĩ makĩmũũrie ciũria ici agĩtiga rĩu akĩaraganio ũhoro alright tũgĩthiĩ na mbere na wĩra witũ rĩu rĩ tũretha mũndũ gwĩtwo Hana Wanjiru kuma Eldoret nĩguo wĩiguaga nĩguo njiguaga rĩu angĩkorwo inyuĩ mwĩ kũu Eldoret na nĩ mwarĩ na mũirĩtu wahikĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gacuĩrĩ wetagwo Hana Wanjiru nĩ arĩ mwana wĩtagwo Kamau Francis na Cicilia Wangui Cicilia Wangui please no nyende mwaranĩrie na ithuĩ na ngwĩcia Maina nĩ ũgũkorwo wĩ standby kũroraga mwena ũcio rĩu werĩ nĩ tũkwamba twambe twethe mamu wanyu kana nako wĩ ciana cigana hakuga ciana ndĩinya rĩu gaka kangĩ tũretha nĩ ganako gaka nĩ gakwa karĩa ndaciarire gĩciara rĩ ndaciarire kwa mũtumia wĩtagwo Lydia Wanja nĩkuo ndaciarĩire thibitarĩ kana anjiarithĩirie gwake nyũmba rĩu rĩ nĩ athiũrũrũkangirie mũno ũtukũ mũgima mũno haya nginya ngĩmũra ndanyitwo nĩ ruo rwa mwana tondũ athiũrũrũkagia kĩũtukũ ngĩrĩo nĩ ruo no hĩndĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ biũ wathameire gwake kana yani ndarĩ gwakwa ndaikara kageto kangĩ getagwo Kamae ndaikara nukoĩ rĩu mũtumia ũcio nokaga kũnjerera nĩokaga kũnjerera ndĩrĩ ona ndeno tondũ nĩguo ndarĩ na stress na bado no ndeciragia ũhoro wa mami witũ rĩ narĩo nĩ ihu na nĩ ndĩrarera ciana ici ngĩtukanĩrwo rĩu ngwĩka atĩa ũgĩgĩthiĩ gwake haya rĩu mũtumia ũcio nĩokaga kũnjerera kũu gwakwa kageto-inĩ kanyũmba karĩa ndaikaraga nĩokaga kũndora akorwo itarĩ na mũtu akangũrĩra agacoka agathiĩ kanja ndũkamake no ngagũteithia rĩu ihinda rĩa mũico nĩokire gwakwa ihu yani ndĩ hakuhĩ gũciara akĩnjia nĩ ndona wĩna ruo rũingĩ na ndona ũmboekire no tũthiĩ gwakwa ngĩona nĩ ngũmũrũmĩrĩra tondũ ndiĩ atĩa kana atĩa ngĩmũrũmĩrĩra niĩ gwake nginya Rũirũ hau nĩho ndanyitĩirwo nĩ ruo rwa mwana rĩu nĩguo anjeririe ũtukũ akĩnjeria ngĩmwa rĩu nĩhotekire ndaigua ruo mũno akĩndwara nginya gwake
andwara gwake niguo ndateithikire kindu thaa 11 mwana ucio niguo ndamuciarire na ngiona ni kana gaka iritu ndiari onaki kinginyita mwana ucio no ni akimunyitire na cuka wake na ngiona ni kairitu no maithori maitikire na ngikaiga hau uriri ndakaiga hau uriri hau kando ri hari na maguta na gacuba mutumia wake tawa kana ti matawa hari maguta akija oya maguta mau itaruma wihake ngiruma ngihaka wehakire ku uthio ngihaka uthio rude haka uthio hau niho ndateire memory biu ni ngimura nyonie njira ya guthie akinyonia njira ya guthie akumira bara akindiga handu barabara ndugamite nie na ngirigwo ka twinake kana ni atia ni ngiona ndakira barabara ngicemania na muthuri tamba tucoke na thutha we muciaire no aciara mwana no wambiriria guthie ni ndaciara mwana na ni watiga botige ni wagia mwana na riu wakihaka maguta ni guthie ukuruta hinya ku nie ndingikura ni ndiui ni tuge ni Ngai tondu ndagia mwana hindi iyo ni ndamunyitire ungiona ni kairitu na agikaiga hau ri akimuhana gacuka gake akimuiga hau ri na ngimoni ndona ni kairitu niguo ndekirire nguo akinengera gacuka gagitamba tundieke na indo cia gukigitira na guku akihe gacuka na akihe thani ya githeri ni thacigana hindi ora ria githeri kwari daimwe cia rucini cia rucini akihe ni mandari muhutu muno kiriga githeri thani igiri na cai na we thondeka ni ahe gacuka ni ahe gacuka ndeka ati uguo riu niguo anjirire toya maguta mau ambe wihake ngioya maguta na ndukurio rehaka niki asa ni adioririe ndiatindanirire riu hau noho yani ndaiguaga oro guthie riu niguo ndanyitire njira ni wana ndajurie ni kuwathie ugitiga mwana ngitiga mwana ndingimenya uria ndatigire mwana ona ndakinyongire guku ni gwa Kameme kayuka muingi na ndeto turathikiriria turi onawe ni njui ndundiganeirie no urathikiriria na ihana o tori uragicigua muiritu ugwitwo Cicilia wa ngoi haha uwe na maundu ena mathina maingi aretha nyina hana wa Njiru nibio cio ningi ni aciara kana ni agaciara akirwo ehake maguta agatige riu agigatiga ni agutuhe uhoro uria gwagicokire gugithie ndera gukuririkania muthenya wa umuthi ithue twe guku na nduthi twinacio nduthi cieho na twina bikafu ile rathio muthi ni hari bikafu ingi gutigwo koguo ndenda riu wekindu kiro gwika na kahena nyumba niyo turaneana after 2 weeks na nyumba yo ningacoka thii gutware kuhitukira Facebook live ya Manyari uthie wone uria ihana thiini wa gated community Tatu City and the 6 million worth na kou nguririkanie ni kundu thiini wa gated community kwega mai na thitima ciekuo security kiri kuo ndikanoni uria hana njega nyumba iyo na we uri ogwika ri ungigura tigiti inya cia nduthi thaici kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name andika bike hari amount wikire 20 ungigura cinya ni uraheo free ticket ya kuingira nyumba oho ungigura tigiti igire cia pick up ni uraheo free ticket ya kuingira thiini wa nyumba icio ciothe uragura kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 hari ha pick up andika kiugo ka ucoke urumani na bid yaku ucoke ucothe ciringi 40 hari ha amount we ukorwo we ukiri na pick up na we na nyumba hau ni hega wangui riu ri wikaraga riu ku njikaraga Githurai kiriku kia 44 ya 44 riu ciana cio ingi cieku ndina ciana ithatu ci hau kuhiria microphone tia gwitirania wina ciana ithatu riu ndina ciana ithatu wa mbere aigana atia wa mbere ni munene ni arikitie form 4 abere ni arikitie form 4 ni arikitie form 4 riu gaka ri riu ni woima ni wakira mukiro uri ungi ni ndakira wahana ta weriguo ndahana ta nderiguo maguta maya ri mahana gatia ni ta maya ma gukama kana ni maya
liquid few one yahanaga liquid tondu ekirite gacuba-ini no ni okaga gukuona wina nda ni okaga kunyona muno ndina agakwira ni aguteithia riu ni okaga agakora situation iria njikarite ni ya thina riu ndamwona ndakena muno ni wa mui mutumia ucio ni ndiamui yani ari murata wakwa ndari murata uguo muno no to yani ungimenyeka ni thina ni wa ritwa riake etagwo Lydia Wanja ungimwona no muririkane ngimwona no ndimuririkane haya ni wakiumagara wakira mukira uria ungi ndakira mukira ucio ri ona ni ndarigirwo kana ndina fia kana ndiri nderora guo ri ngionanga ndatigarite na ciringi 200 ati na he mundu wakora wacemania nake muthuri he muthuri ndacemania nake ngiona ni ndatukanirwo ngimunyita guoko ngimura wi mwega akinjira ni kwega ngimwa ni ndigwo ni changanikiirwo na njikaraga ngeto itagwo Kameme na riu ri ni ndenda guthi Kameme na ndiamenya ngoica ngari iriku na nguma nguigwo ku ndeithia tu akija ni guguteithia akijana ni rona kawe mutukanire ngimwande mutukane no ti uguo muno ni ndenda gucoka haria njikaraga na ndirarigwo niku na ni ngari ni ukumwira ni waciara mwana ona ndiamwirire ndiamwirire ni gukuonia ngari ciaga ni anyonirie akijira tukurugama nawe haha noneka wina stress nyingi muno ndigugutia waingirire riu ngari ciaku ndeingirire ngari yaku ndwara Kameme wiruiro gutakire kwi ngari cia Kameme ngari ndingiririkana ni ngari iriku ndaingirire akira tani boy mutumia ni oneka changanikiirwo muno mumuige hana nigetha thie oro arathie oro Kameme inyo mumuige hana tundu nginya ni mutukanire koguo ni we ni wathire ugikinya Kameme na ngikinyo wega ngiona ndi wa kawaida ni ona ru hakiri cia mwana ndiri ni ngikinya no ndurona mukurigana na uria ukoragwo hana ni ugite mwana hatiri undu ni ndonaga undu fandi hatiri undu ndonaga ru ndacemania na mwana wakwa hau niguo anjire mam kiuragithire ku ndamura ni ndiri okuo ru niguo ndakorio nao makirugite ngima ngikiheo ngikiria oko ni indo ngiambiria guthambia kama kawaida ni ngiona ndiri oro sawa ni hari riu ndenda unjire ni hawacokire ugikora ukimenya ati mwana nduri riu after ati haria ndokiririe ngikora mwana ndiri kumenya riu ni uraciarire mwana na nduri na mwana ni thutha wa guikara niguo ndacokire kumenya ndari na mwana waikara ta ihinda rigana ati ikarire hakuhi miaka 3 niguo ndaiguire kiriro kia mwana serious thutha na kengurie kiuria arata aku mationaga wina nda ona gutire mundu yani ndonekaga ndina nda no gutire mundu wokire kunjuria kana ni uragiire mwana gutire tondu ungeta mundu ahejagio ni make mundu ahejagio ni make ru ni ndonaga ndi sawa tondu noko ni nguo ni ndahuraga thutha wa miaka 3 niguo gucoka umenya na gucoka kumenya ri ndi toro ri ndaiguire kiriro kia mwana aririte niguo ngikomagiwa ni kurota kana niki ngiukira niguo ndigire woi Ngai ona thi kuigira ngaigwa mwana arandirira guku matu-ini niguo ndokirire kwari thaa 8 cia utuku ngikara thi ngira Ciro ni mandiraigua ta ngukua akinjuria niki ngira Ciro ni kuguru kai ka niki Ciro na mia ni ndaririkana he last born wanyu na ndagitenda ni ndaririkana na hau no horitwa ria Lydia Wanja riokire mutwe-ini ngihe muiritu wakwa horo ngimarudie ni ati angwika ru niguo ndoigire emwe kwa emwe ru ngwika ati ngithi kwa my cousin haha Kameme ngithie ngimakora niguo ru ndakoria mutumia wa cousin yakwa ngimura kanuthu nire ndina stress nyingi muno na ndoka kuririkana ni mandari nada wari nada ndari nada na mwana ucio ri ni ndamutigire kwa mutumia witagwo Lydia Wanja na inyu tondu muri guko Kameme fio no ukorwo ukimenya mutumia ucio akija keweciria uhoro wa mwana ngimwandeciria uhoro wa mwana ucio tondu ni anjuriire kainda kaingi muno hakiri-ini ciakwa no thaa ici ndoka kwimenya uguo ri uhoro ndigwikara naguo tondu ndigua nigukua na ningutiga ciana ici ndigua oro gukua ningutiga ciana ici niguo anjirire ni oikaine uyo ni oikaine Lydia Lydia Wanja no ni oikaine ngimwa riu ni hakiri ciakwa ciothe ndenda ukire thaa ici Ngai erehe tuthie unyonie kuria ingiruta mutumia uyu na mukumuona haya riu niguo kanithu wanjiria atiri mutumia uyu ni tuguthie nguoni tugigithie nake mutumia wa cousin yakwa
tugigithie nake Wirie microphone mutumia wa kazi ni yakwa tugigithie nake ku akija neho haria no nie ndiguthi riu niguo ngeihurie ngiuga reke nie nyingire tondu ndu uyu ni ta wa Ngai ngikiingira ngikora atumia atatu muci ucio ndakora atumia atatu ri ngirigwo ru ngwitau ndarora mutumia umwe ri ngiona ahana mutumia uria na ndeciragia niwe Lydia Wanja ngikora niwe ni sister yake ngimwa tata we mwega akija ni kwega muno ngimwa ndina gathina nawe na kaundu gaka ni private tutikwaria nawe hau mbere atumia ngimwita kando urecia niwe Lydia ndeciria niwe Lydia ndeciria niwe Lydia ri ndamwita kando ri ngimwira we niwe Lydia Wanja akijira aca ni ndi sister yake ndi sister yake sister yakwa aikara Ruiru wa Gitambaya ngimwone mutumia wa ndeithagia ndina mathina ni andeithagia muno ni aheaga kabarua na riu ni twokire tukiura ngendire kumumenyithia uhoro wothe ndagagithi gugithukia uhoro tondu ni andu makire na indo na ni riu na kurigana maica maria ndeikaritie mathina ri gutire mundu ungirugamana nani ngimenya nawe riu haha tondu mena indo ciao na ni ndikire muthini na mami witu ndakire ona cucu ndari hori unginyita guoko ri haha ni thie kaugi niguo anjirire my sister ucio tini njitagwo Lydia Wanja aikura ni ndi sister yake ngimwa niguo haya ngimwa Lydia Wanja ni twateithanagia ni okaga kangurira kamutu acoka kaumira gwa kanja no ari ndeithia riu niguo anjirire ngenda kumufuatirira muno ri aikaraga ugithikiria Ruiru gwa Gitambaya niguo tuhiuhe niguo ni undu wa rugano ni undu wa andu angi me haha nja ni ugucoka wonio Lydia Wanja ndionirio Lydia Wanja ndionirio wi Lydia Wanja akwirire ku anjirire Ruiru gwa Gitambaya ni kuikaraga ati tondu na broti iria aikaraga ri ni athamire na kana karia gake kanini tiko gakwa riu riu ri ugucoka mwiki atia no ni ukuonio kuria athire riu ndaranirie na mutumia ucio ri sister yake ni ndaigure ngorota yake na riria hire information uri ingiamba guika ni turuge makinya meri mbere ni ugucoka wonio kuria Lydia Wanja athire ndiacokire gukonio ni ukurumirira sister uyu akuire ona ndiamurumirire ria keri riu wendaga guthie chini ya maji riu ndiamurumirire ria keri kumanagia hindi iyo no wari borithi na kurigana uria bado ndai na masters mathumburaga hakiri-ini ri ndiari 40 haya wakeri ni wiriga guthii kurora ringi ndiria guthii kindu ndekire ri no kuhuria baba mucii thimu ukimwira ngiona undu ucio kihinyiriria muno ngimwira baba ndina stress nyingi na we nurega kundeithia riu hena mwana no ndekirie baba wanyu akwiririe atia baba ndamu anjirire mwana no arioneka no turithie kumenya ni ati alright we na mundu ogwitwo Cicilia wa Ngui haha Cicilia wa Ngui kindu kia mbere aretha nyina na andu ao kwa nyina na wakeri niguo turiki horo uyu wake aretha kana gake no wakahete ritwa ndiakahete ritwa ndo wakahete ritwa na kuratuika mari na mundu ogwitwo Lydia sister yake etagwa ati uri na mwana ni Lydia Wanja kindu kiria gwika gwamba ukunengera mweke mwaranirie na mamu wanyu na andu a mamu wanyu na no mbere yo niguo njoke thie na kuria kianda tondu ndathie kianda ro riu ndera gugutuma thiini wa mbeca M-Pesa paybill number umuthi twina 300 rio gwika igira thiini wa paybill number 876483 iyo niyo turahuthira muthi 876483 account ni mandikaritwo Kameme amount ikira shiringi 100 peke yake na riu ngicoka turoka riu kwamba kuhe andu ana ing'otore na gukorwo wi wa mbere mwena uri ungirira Cicilia waririe mamu wanyu na uhoro wa mwana nake waririe mundu ugwitwo Lydia na riu ni uhoro ucio riu ngwicia kindu tugwika twambe twari uhoro wa mamu wanyu tha ici uhoro wa Lydia no ngari ni tukwari uhoro wake ni tugwethana na Lydia tondu akiri guku bururi wa Kenya na tukimenya maguta mari ma muthemba uriku macio marahakwo mundu wagate mbao ndenda wambe waririe andu a mamu wanyu hindi ni wengere ugoka niguo twethere ukana wena uria waririe mamu wanyu na andu ao alright
Huthira microphone aha urarora ti guthie urarora kamera eno. Alright, thie na mbere. Niĩ nĩ njarĩria andũ akwa mami. Warĩrie mamu wanyu na warĩrie andũ akwa mamu wanyu mere we wĩtagwo Cicilia wa gwicina mwaciarĩtwo na Kamau ũguo na mũtumia mamu wanyu etagwo Hana Wanjiru na ahikĩtio nĩ ũguo. Haya. Okay. Niĩ njĩtagwo Cicilia wa Ngũi. Nĩ ingĩhoya mũno ndĩnyihĩtie. Ndĩhoye mũno ngĩetha andũ akwa mami witũ. Na mami witũ etagwo Hana Wanjiru. Na de my brother etagwo Francis Kamau Gacuĩrĩ. Rĩu nĩ ndĩrenyihia mũno. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wa mbarĩ citũ wa mbarĩ yakwa mami nĩ ndĩrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũguo ndĩkinyĩtie gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ningĩhoya tu ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ nĩ ndarigagwo kana no nginye kũndũ gũkũ tondũ nĩkuo ndĩna hope ya mũico. Nĩkuo ndĩna hope ya mũico. Koguo mangĩkorwo meho no ngene mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithania tondũ nĩ mana ndimoĩ. No ngene mũno yani tũgĩethana tũmenyane no njiguo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Na mamu wanyu? Na mami witũ etagwo Hana Wanjiru. Ndimũĩ no nĩ njiguaga nĩ ecinire kĩoro kĩa starehe. No ngene mũno yani ona arĩa matigĩtwo no ngene. Nĩ tuge tu no ngene mũno na Ngai nĩ akũmũrathima mũno. Alright, ucio ni Cicilia wa Ngũi kwamba gũikara oro hau. Twambe tuthie nyũngari nĩ gũcoka wonio nĩ njenga ũrĩa kuma. Ndenda gũikũrũka kũrĩa kĩanda nyambe nĩ ane bikabu na bikibiki. Etagwo atĩa? Etagwo bikibiki. Fikifiki kana kifikifi wana tũkũmĩta. Kana boda. Tuthie harĩa tũnengere mũndũ. Etagwo atĩa mũndũ ũcio nĩ Sang. Tũmũnengere bikabu yake na acio angĩ anduthi tucoke na hena bikabu ĩngĩ ĩtigarĩte ĩho. Kokiro kiro gwika ndenda wambĩrie kũbidi oro rĩu nĩ tondũ wa pick up ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa pick up kana ka ucoke wĩkĩre bid yaku ucoke wĩkĩre ciringi 40. Ũngĩbidi maita merĩ nĩ ũraheo free ticket ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Akorwo nĩ ũkwenda kũgũra bikibiki kana kibikibi kana fikifiki ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa bike ucoke wandike ekire bid yaku ucoke wekire ciringi 20. Ũngĩgũra bid inya bando nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa nyũmba na nyũmba tũtigĩtie 2 weeks only na no ũingĩre thĩinĩ wa nyũmba direct. Alright, thank you Njenga tondũ wa maũndũ macio. Nĩwe weka ũguo kana no kĩũndũ kĩerehe. Alright, ndĩrenda gũthiĩ rĩu. Alright. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe. Thiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo nja. Tũkaheane kĩndũ gĩgwĩtwo pick up na ndĩrenda wewe ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka rĩtwa ka ucoke wĩkĩre bid yaku ũrũmanĩrĩrie harĩ amount na ciringi 40. Tuthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gacenga na twathiĩ kĩanda tũneane bikabu. Ona wakua mũtũko wake rĩai no ngari. Gũkũ nĩho DSM Place Kijabe Street. Bas. Nini ũyũ na rĩu ndĩ haha nja na tũthiĩte oro wega mũrĩega. Na ndĩrenda ĩrĩ tũranana nĩ ĩrĩkũ? Rĩu kĩrĩa na mwene ngari hakĩrĩ hau thĩinĩ no harĩa ndagĩciria ndĩkĩhe maguta hanini ndĩkĩingĩre ona niĩ ndĩkiuge nĩ ndakĩingĩrĩte bikabu-inĩ
na ni brand new na ewe getukane na hindi wenge ino haha ko ndenda gukwira obid igira thiini wa haulo kuhitukira M-Pesa paybill number 777892 account name aberia na kiugo ka ucoke wikire bid yaku ha amount wikire shilingi 40 peke yake na ungigura bid igire after 2 weeks ndiragutwara Tatu City wiyoera nyumba yaku ya muigana wa 6.6 million ino niguo kihana na ndirenda tuthie mwe kwa imwe mundu wa kamera tukore mwene bikafu Voyo. Yes. Wewe iko namna gani? Nasikia mzuri. Wewe naitwa nani? Naitwa Benjamin Sang. Benjamin Sang. Yeah. Sasa wewe umeshiriki katika how long? Nimeshiriki. Wewe huo unasikiza mpaka Kameme zote? Nasikia Emo. Naona K24. Zote. Sasa wewe unafanya kazi gani? Kibarua tu. Kibarua wapi? Hapa Nairobi. Wewe unaishi wewe kwenu umezaliwa wapi? Bomet. Wewe ni ile mtu ya ile ilikuwa inaitwa ile governor? Isaac Ruto. Na yes. Sasa nimekuja kwa habari njema. Ziko wapi funguo za pickup? All right, na tumesanitize funguo. Mimi tu nataka tu nikuambia congratulations. Hebu salimia watu wa kule Bomet uambie sasa wewe umeomoka. Hebu wasalimie. Wakati tukulifika. Tambike na waambie na Ginande. Wamune tukulifika Bomet kwa al pickup en silingishek 3,600 ak silimut. Kongoi kabisa. Anyone Bomet. Sasa waambie sasa unapokea funguo. Na pigona funguo hata. Eten. Haya weka hapo. Unajua kuendesha gari? Najua. Hebu gurumisha tusikie. Hebu kanyanga ile mafuta. Wewe unasikiaje hiyo kitu? Ni nzuri. Iko sawa sawa. Iko so. Iko sawa. Mpya kabisa. Sasa wewe uliweka bid gani? Nilikuwa ya pickup. Uliweka namba gani? 3,605. 3,605. Sasa nataka tu nimekupatia funguo. Ndio. Alafu ningependa tu kukukabidhi hii receipt yako ya auction na inaonekana imeandikwa Kitco HB Sang. Bid number ni 3605. Haya pokea. Sasa mama ako wapi? Ako Bomet. Hebu mama pale Bomet, hebu mwambie huko hapa. Umepokea, mwambie sasa wewe sio ule mzee alikuwa anajua wewe umepanda bei. Ana kwa pick up Diana. Naitwa Diana. Na Chepet, mimi nakuja na pick up Bomet. Kuna ile kavimbo mnaimbianga ile mtu inaitwa siji. Emily Chepchumba kwa nimbage ya muna mama. Sasa pick up imeenda all the way to Bomet na inaona miguu yake mpaka ina ndevu. Unaona iko na ndevu? Inamaanisha hii ni mpya. Ukikona gari na kuguru kwina nderu ni kuuga kuguru kuu ni kweru. Congratulations my brother. Haya na tuko na ingine hapa brand new na pia hii imengoja wewe yetereire wewe igira thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account name abeje na kiugo ka ucoke romaniri na bid yaku ucoke wikire ha amount 40. Ungigura bid igire cia pick up ni uraheo a free bid ya kuingira nyumba. Koguo kaingira nyumba na gari yaku. Wewe Sang umefanya bid ya nyumba? Umefanya. Sasa unataka kumaanisha utaingia kwa nyumba na gari? Congratulations. Leo ndenda imwe kwa imwe joke mwana uyu ungiheane bika ne biki. Kwanza tuanzie na mama pale ndio apumzike. My sister. Jambo. Wetagwo. Immaculate mto. Immaculate mto. Mtua? Immaculate kutoka wapi? Kayole. Kutoka Kayole. Sasa wewe ndio mwenye hii. Kuna TV na kuka na fridge. Si ndio? Uliweka bid gani? Ya TV ilikuwa 420. Na hizi nyingine ilikuwa 554. 554. Congratulations. Thank you. Sasa mzee utamwambia namna gani? Azidi kucheza hata yeye. Azidi kununua All right. Thank you so much. Tunaingia kwa mtu wa wasema Nigeria kanua. Haya, jambo. Etagwo. Miriam Wagesi. Kuma mwana uliku? Mkumale muru. Ha.
Limuru town. Rĩu nĩwe mwene nduthi? Nĩ niĩ mwene nduthi. Rĩu ũrenda atĩa nayo? Henda ingĩre irima ndehagĩra kanyamũ. Ũguo wenda gũtonga? Biũ. Rĩu rĩ mũciĩ ũtigire ũũ? Mũciĩ ndigire mũthee na mwana. Nĩ ũkũmera kaũndũ haha TV-inĩ kwanja ũrakĩona nĩ ũreyona TV-inĩ? Aca ndiĩ ndeyona. Rĩu ũmũthĩ akĩrĩ guo marakuona? Kamere? Ngwenda mothe biũ ithe wa Rezo. Mũingĩre thĩinĩ wa haũlũ. Mũgũre nduthi tena yakwa ndĩragũrire. Rĩu nĩ ũkũinũka kana rĩu ũmũthĩ no mũhaka nyinũke nĩgetha metĩkie. Nĩguo metĩkie. Ũkwenda makũrugĩre gatũ? Ũmũthĩ tiwe ũraruga? Ũmũthĩ ndingĩtĩkĩra kũruga. Ũkwenda makũrugĩre kĩ? Nĩ maruge gacoma tũrĩ. Marugĩre o kũu? Bas, mũthe mathĩ oiga arugĩrwo gachoma na ndaragũagũa. Mũndũ wĩna nduthi no ta ndithi. All right, my brother Jambo. Wewe unaitwa nani? Nitagwo Peter Maganja. Kuma kũ? Kuma Murang'a. Nĩkĩo ũraria ta wĩna horia gata mũndũ rũme. Kuma Murang'a no gwitũ nĩ Nyĩrĩ nyumĩte Nyĩrĩ. Rĩu Murang'a nĩkĩ wĩkaga? Murang'a no wĩra. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 2254. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra congratulations nduthi-inĩ wa ĩno. Ũrenda gwĩka atĩa nayo? Ĩno rĩu ndiĩ ndĩramĩbangĩra no nĩ ngũmenya. Nĩwe gũtwarithia nduthi? Nĩ njũĩ gũtwara. Ndũkĩrurumie nyone? Andũ wake nginye? Ndũkĩhũre marethi tũigue? Ndĩrĩ na iguta rĩa kũigana ndũkamake. No ndaigua. We nĩwe gũtwarithia nduthi? Naitwa Masi. Wewe unajua kutuvalizia nduzi? Hapana sijui. Wewe unaitwa nani? Masiruto. Masiruto? Yes. Okay, kutoka wapi? Bomet. Hata wewe ni kutoka Bomet? Na unaona ile mzee ile ni yule voyo ako na nini? Kutoka Bomet? Yes. Wewe uliweka bid gani? 1490. Na wewe unajua kuendesha hii kitu? Hapana. Na siwaambie hii kichana wewe umeolewa? Wewe ni uhikaneti? Wena mũndũ athiũrũrũka mwena ũkĩrumeria mũndũ acha kuja kugurumishia si ndio? Ndoke mwena ũyũ tũkĩra hau. Wacha kugurumisha tu. Mimi sijasema anything sawa. Lakini nikitoka muelewane ni sawa tu. Unaweka hapo. Wewe ndio hakadirire biũ nĩkĩ mũndũ? Ni ũguo. Sasa amekugurumishia. Haya, mwana wene oimire kururumirio nduthi. Anyway, niĩ ndio ndo njugĩte. Mungu akubariki sana. Hii utafanyia kazi gani? Nitafanyia deliveries. Na unaishi wapi? Donholm. Na ushaanza kampuni ya delivery? Moja tu nilianza na bike moja, yes. Yaani ulianza na bike moja sasa uko na nyingine? Yes. Congratulations. Kampuni yako inaitwaje? Tuwafanya advertisement kidogo. Speed deliveries. Speed delivery? Yeah. Na ufanikiwe kabisa. Ũguo nĩguo kũhana niĩ ndĩrenda gũcoka Njenga. Ndũkagwe maina. Njenga rĩu acio reke maikare ũguo. Na Ngai akũrathime. We ũratwĩrorera ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa How Low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name andĩkarĩtwa bike coke ũrũmani na bid yaku ucoke wekera ciringi 20 ũngĩgũra bid nya ũkaingĩra